Gakiuma mucii mwena wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, ithe wa Kamwana gaka arauga gatigire kandika marua gagitariria gitumi gia kuura mucii. Nguthi tondo hariri ndarega guthii no kuragwo na inyuĩ mutingĩhota kumenya kira kiratuma ngwe mageranio na nĩ ndoya tubesa tunini twa fair na mutikamake ndathii no ndiricoka bye bye. Nĩ ũndũ ũmakĩtie aciari a mwana uyu makiuga mwana wao ti mũremi no nĩ arambĩrĩirie kũgwa mũno mathomo-inĩ. Na hau thutha anyitaga namba 1 namba 2 namba 2 no wake imagine we mwana umete namba 2 agoka namba 21. Kuura kwa mwana wao kurahete famĩlĩ ĩno kĩagago na kũrwo nĩ toro makigeria njĩra o ciothe gwetha mwana wao. Ndikiethete mwana kuma inga-inĩ ũtukũ ngamũrĩka ũguo riketha nyone atĩrĩ no akorwo inga-inĩ kana heha. No rĩu Kamwana gaka nĩ konekete OCPD wa gĩcũgũ akiuga gĩgũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-ini ya borithi ya Kianyaga ruhonge-inĩ rwa ciana nigwo gathuthurio makiria. Tumeita watu wa children officers ambapo wanashughulika na idara ya watoto ambapo wanafuatilia na kuchunguza mambo yake kutoka kwa wazazi wao pia. Ũhoro ũyũ ũkĩte o rĩrĩ icigo cia gatagatĩ wa bũrũri wa Kenya imũrĩkĩtwo ta imwe cia iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa andũ kũingĩra ikundi-inĩ cia itoi na njĩra nene. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.